language, which may be offensive to some viewers or inappropriate for children. The content within this video is intended for mature audiences only. Ngoretwo ndina gikeno muno, especially guka guku Kenya na andu makanyamukira ndina customer ingi my dear ona inyuĩ ri tiwo mura interview no nginya mungurire kindu wega gabuthi na we kanunu no nginya gabuthi we ka dildo karakinya 65 hena twa 3000 karakena raithi ni 3500 kau ni ukiremo after interview andu nimakoto hihi ukuretwo gikenia andu muno haria ni ndini cia ukinyiriria na andu nimariga atiriri Suka Shambi uhoro uyu wothe aurutire ko uhoro uyu wothe Kenya mbenjugo ngijuririe maritwa makwa na maundu mothe ndi Suka Shambi njitagwo Suka Shambi na ni ndi mutumia hikete for 10 years actually and I have a son who is 13 years old na ndina orphanage ya 24 kids in Rimuru na nigenaga muno uhoro uyu wothe ndaurutire riria ndandita ndandita kamuthogu kari hau gakira mwone wira biu kari mwone wira ri tugithie shop gakingurira kanyamu ningeigwa kanyamu gaka nigoka wega gukira ka muthogu gukira muthogu riu twacenjanagia uguo ni na hihi experience ya kanyamu kau gakorwo kahana ati tondu ni andu nimendaga kumenya experience na ndamenya wewe inayo mwaki zizi wakaigirira hau ri wiguaga murio tahana na kwe arume aria matoi ku approach airetu kana aria metirire kiko wamenya hari arume maugaga they wait until marriage arume aria maugaga they wait until marriage ri katari na urakihuthira guoko nikihe kaumira na no rawiti until marriage tikama kuhuthira kanyamu gaka karetwo debi na ni kamuthugu ni kamuthugu tikamanye uthi ti bracket taithwe riu gakuiguithia wega muno gatinda ku ukenete ona ndurarakarira andu kanitha asa uraikara ukenete koguo we no advice andu gutumira kanyamu gaka no advice andu gutumira ti andu othe matumagira kanyamu gaka tondu akanitha ni maregaga muno ni mareganaga na maundu macio muno no magatuma andu angi moke koguo mari ona cio kanitha-ini kana meci-ini yao no ni metigagira kugura life tariu mutumia wa kanitha gukigura atia life no nginya tume mundu ungi riu matumanaga uguo na ku no ndi mamenyaga na ngamera Ngai amarathime na rathime nunu ciao hihi biacara ino urutite miaka igana atia na kuria uguo United States hihi ni uri wira ungi tiga uyu actually ndikoragwo na wira ungi kuria United States ona ni guku ndirambirie kwendia migunda yakwa nie mwenyewe no riu kuria United States no wira ucio wa gukenia atumia na kwaraniria nao na kwaraniria na athuri maita maingi hihi kuri andu makoma magikuhura makiuga ni urathukia especially athuri angi makuga ni urathukia micii yao ndi undu ucio we ukuga na njira hana ati muthuri o wothe ungiona akiuga ndi athukia mucii ucio ni mureme ni wira akoragwo mureme ni wira biu gakoragwo kahohete tondu ariri for example auga ni ndiathukia wira na ndarathi gwake ndareheana gwake all the time ndarakinyiriria mundu gwake riu muthuri wothe tondu tindo ciothe cia atumia nyendagia ona cia guterithia mirigo iyo ni nyendagia ukaigua wi muterendereithirie wi mutendereithie na ku biu ukaiguaga murio biu you know biacara ino kuria bururi wa nanja na guku bururi-ini ihana atia hihi andu ni mamiyukia na njira njega andu ni maragura kuria ri gutikoragwo na maundu maingi kuria ona ni agukwira kiria arenda right away tondu gutire nitumenyerete gutire thoni riu ucio ana kuria manjiraga ndehera kina na ndehera kina na ndehera kina aguku ni makanyite mambe manjuri riu gaka kahuthagirwo atia riu giki ni kinene muno na ni ngakimuria ni kinene mwana umeire ku no na ni akugire ni kinene ni kietirie ini bururi ume guku bururi wa Kenya ugithi bururi wa USA ri
Riu njikarite kuku almost 15 years and I love it so much. Ona ni ndiciragia kuga ngani ko ngathikwo. Tondu guku ri ndathikwo ri. Hey, ona ni tukirimagira tuburi no kuria riu kanyeki ni karuru kareka. Aria ndagithikwo kanyeki ni karuru ni nginya ndi muku ni ndeigwa ndi sleep over. Apart from that ndakona ugukite gucirikiana na ithuĩ guku kanitha-inĩ wa Kĩngei. Hihi nĩ kĩ gĩtũmi gĩaku gũka gũtũjoin gũkũ? Ani Kĩngei tumarĩte nake kuraihu muno no ĩkĩigua nyũmba nginya nyũmba nĩ ĩrĩa agũrire nĩ tu nĩ tũhucikianĩte ningĩ ndamumenyire tene muno na atanatuĩka munene rĩrĩa arĩ mũhĩnju rĩrĩa taumĩti gata so nĩ ngenete muno nĩ gũka na nĩ ndirauga no nginya njuke gũkũ gwa Kĩngei no matter what no nginya nginye gwa Kĩngei na ndĩ support na support wĩra wa Ngai. So I'm so happy that I'm here and I have seen him and I have talked to him na nĩ ngũthiĩ gũcera gwake nĩ arika dinner. Yes, dinner. Dinner tirauga dinner icio ndirauga dinner. Reka tuge dinner. Yeah. Aya wale wa mbere gũkorwo ũkĩhost Samido rĩrĩa arĩ tour-inĩ yake bũrũri-inĩ ũcio wa USA na andũ nĩ matigirwo na ciũria kodorita agĩhihi magĩkiuga kwĩna kaũndũ kangĩ gakĩrĩ ho ndiũĩ ũhoro ũcio wa wĩkire na njĩra ĩrĩkũ na kũrĩ mafans arĩa marĩ na doubt nyingĩ ũngĩmera atĩa? Ani ndimakagio ni andu kwaria maundu maingi no marie no igwa ciugiria njitagwo ni njitagwo maraya ni njitagwo ngamuki ni njitagwo maundu maingi but I don't care at all ni wira wakwa ndutaga na riria Samido okite ri that chemist ni ndathi mugithi ever ndire ndathi mugithi ucio ni mugithi wa mbere ndathire tondu ithe tuthikagiria mayoyo no ucio ni mugithi wa mbere ndathire na ngiriho muno wega advertisera na tariu ni turarehe Assault so na ni turarehe King Kaka next month na no ni ndira advertisera na ni ndira samini now this week so besa ni ndarihirwo njega yes na Samido chemistry ya Samido ni mundu thekagia mundu ni mundu life ni mundu understanding na all those kind of things so hatiari anything to do with sexual or something like something like that ngene de muhiku na niyo yoguo so yeah no na kĩangĩonire tũmũndũ na kũu ti ũru mũndũ na nĩagĩtongire nĩagĩtongire we mũcerene kũngiuga atĩa niĩ ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ harĩa enda kũharũkia mũtĩ wake rĩ nĩaharũkio irima rĩoneku rĩtitigagwo aca na ningĩ no amenya atumia kũrĩa me mbeca riu kugu tuge for example akiheo ta milioni 5 guo ona ni gutiga ndigetiga no ndionire ndaganire ndamuikitie maitho muno ndaganire hatire handu aganire no mbeca ni aheirwo arihirwo na agaitiririo ni andu mbeca so ona mbeca iria arihagwo na iria aitiririo ciari nyingi cia gwitiririo na ningi okithena ka jacket kamwe ni muririkanaga ka jacket ya kana ka isiri etuge oguo riu ka jacket kau andu ni mamugurire mandumagira mbeca makanjira negera Samido mbeca icio ni cia ka jacket ni endetwo ni tutumia kwanza tucucu ndie ni kiekanire natuo tumwendete muno kiuri kingĩngĩenda kũmenya na nĩkĩ kĩingĩ ya Kenya makoragwo makĩũria hĩndĩ ĩrĩa advertise kana ĩrĩa ũraheana ũhoro wa tũnyamũ tũu twaku nĩ ũkoragwo nginya rĩmwe nĩ ũkũruta mĩgambo ĩngĩ ta ya gũcaya ũguo ũrĩa experience ũrĩa ĩkoragwo harĩ gĩtanda-inĩ hihi ũrĩ wakinya handũ mũthuri waku arĩa akwĩrwo ũtigane na wĩra ũyũ kana mũrĩ mwakinya handũ mũkarehana thĩna nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ waku ũcio nĩwe ũnjigĩire wĩra nĩwe capital na akangũrĩra nginya nyũmba niĩ muona therete ũũ nĩ mbera cia arũme nĩ cia mũrũme yes so ni anjigĩte wega mũno na ndarĩ na ndĩ ofisi yakwa nyũmba-inĩ itũ so ndarĩ aigua ningĩ ona nĩ njaragia na gĩthweri no gĩthweri gĩakwa nĩ Kiswahili Kikuyu rĩu ona ndaiguaga ng'ũ atindaga kuga kĩhĩtũka ũguo no nĩ ndĩmwaragia Gĩkũyũ nani ngamwĩra ũka twĩkane na tũgekana courage ĩno yaku ya gũkorwo ũkĩaria ũguo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũthuri waku kũigua ũrĩa ũratakwo how does he handle the situation? He don't even care. Furthermore, ni America. As American, ici ndo macionete kuma marĩa nyinyi
Rui Kenyans nio mastukaga ni maundu maya na ni njiraga ni thomithagia atumia nginya gucaya riu ri agikorwo muthuri ni akiriha nyumba na akariha bills na kunyamu niko ndarahota wira ri hena ciana uma we haha thie riu ndarahota wira ri riu tikaba ugicae akione ena hinya wa nyumba iyo ni ukaugiriria ui baby tigiro hau nyitirira uya no ndiendaga mundu muno akeri na gikuyu to gikuyu ni guthuke tari wiritu inamiti na riri no na ti wega ukaba wiritu oh baby I love that oh yeah it's so wet you know kero ukaigua wega we ora yo gukigwa ugita Suga shabi areria mafansi ya kware. Mafansi ya kware ndamugeithia inyuothe na ndi guku Kenya ni ndirendia tunyamu twa tumia twa thuri na tunyamu tungi twa kunyihanyihia agikorwo ni wigwa murigo waku ibage wi munene ni unene hire nginya ukarigagwo muthuri akaingira hau akarigagwo ai niki gukunene hire ne ndirendia tunyamu twa kunyitanyita niki uratheka tunyamu twa kunyitanyita na ningi tunyamu twa lubricant ni aguterithia murigo ukaigua murigo ucio ti dry murigo ucio ni mwega ta especially twagia twana nituthiaga tukatuika dry atumia ni meyo uguo mahete bei ya bei kuna kuma twa 2000 nginya twa 6000 na twa even 10000 nikuringana ni kiria urenda ungiuka unjire urenda kaigana na muthuri waku no nguo nene kariko na na njoro ngikorwo njoro no atiganire nake tene na ni wendete uria agigwikaga maundu ukanjira ni kaiganaine eni social media handles ciaku ciothe social media handles ciakwa ni the Sugar Shambi on Instagram Sugar Shambi Facebook na TikTok ni Sugar Shambi ni tuona iko tukenanire na tuigwe murio yeni ekidoke ni warekia musenene ko by the way musenene ko ni muikagiria kindu ni ndimwikagiria kindu ndangirega tondu first of all ria ngwetire ria mbere ni andehire customer nyingi muno na giona mundu urandehera customer ri tikaba ndimwikie kindu ona to we wika he anake angi nao makoragwo na kuria rwaka ndire dama meet na mathiete makahingura Instagram na makahingura TikTok ciao no ni video ciakwa ciurite ku ona ndire dama meet no ni ndimaikagiria kindu ni kwenda musenene ko kanyamu kanyamu taka ukwenda karene kana kanini wosana ka brown skin ka brown kanyitanyitu kanyitanui ndena tungi twa miena yothe we ndena twa miena yothe ndena gakanua ni kamweno kena kanua kena na kuria kwa aya maroraga Jefu na ndena na guku kanua eni mundu eke uria kwenda mundu haruke haria kwenda ni wega muno